Kuria Kagemari haitura ritagwo Iyego. Iyego ni ndikuwe. Ona ndanaigua musemo wa Njeri Akina handu akagweta Iyego. Ugithie Kagema Iyego ni ugakora Ken wa Pulu. Ken wa Pulu. Ken wa Pulu. Arauga ni akenaga rucine ni inoro, koguo ni atugeithia. Ken wa Pulu. Yaithika muno Ken wa Pulu Iyego. Kuma Iyego Kagema county. Na ndo the Iyego mugeithike nyothe ginya guthie wa bati uguo ginya kuria gituge. Niguo. Ginya kwa masharia amazing kwa gwitagwo riri Karure. Uingirire Karunge. Karunge uingire na hau handu he hatogo gitige irio yothe Iyego irio yothe Kagemire Kagema riu Ken wa Pulu ni atuika mukenya wa mbere kunjita Kamau wa facts. Reke tuigire gatheti-ini tondu ni ndiraga na facts emotions ikado. Take tobe tumenya atiriri facts irauga atia na facts irauga atiriri kwina andu 8,500 mefara aria magiukorwo makirutira wira wa tungata wa ugima wa mwiri na mefara ni kuga ati thibitari citire na andu aria metagwo nurses tina andu aria metagwo clinical officers tina andu aria metagwo pharmacists na itire na andu aria metagwo lab technicians. Uhoro wa githinji nguongerere hau ni atiriri andu amabati ukorwo me thibitari mabati ukorwo me wira magitutungatira aria turaroka ku ni undu wa guturwo no tondu matirari hori maundu mao matirarorwo wega ri uria kwagirire toria meritwo tondina facts toria meritwo ati murimu uyu wa covid ugithira oguo ri ni mugakwa muri andu andike kaimana na ni muri kenagirira maundu maria makenagiriro ni mundu mwandike kaimana. Nguongerere fact ingi omiongerere turi aingi muno ginya to acio wagweta ginya kwina physiotherapy psychologist andu angi metagwo nutrition orthopedic na CHA na twetitwo hindi ya na yari twetitwo reportire May 2020 hindi ya covid na ni ndira kwandikira andu kagweteritwo ri ndatigire wira NGO kuria Nyandarua ni undu wa wira dukanya no ni fact na kuongerera mundu anyandikira ni weka wega ni fact kuongerera riu nundu wa gukorwo andu amefara handu ha makorwo me wira ri na mari na gitumi it's a fact mari na gitumi gukorwo makigoma riu ithue a Kenya aria turathie gwetha utungata thibitari ni cia muingi ukururire hau ni ithue turona ruo ni tuona kuria gatundu ria kurathire mutumia mundurume mugima akirira raini-ini ni undu wa mwana wake kwaga kuonwo ni ndagitari twatiri mundu wa kumuona ndagitari na ciira igati tingiruta wira mago kiruta wira nao utaru ndagitari onoka akwiria wagwika consultation ri egugutuma kuri u the notion ni thina munene muno niguo turerwo haha riu oguthi uguo otuike a national catastrophe na turi na atongoria aito mwiko muratongoria tatithi petu na thiri muratanya gugatongoria alko ni guthira turathira kuria thibitari-ini tondu ndagitari na aruti akia wira ni magomire tiga uguo tari turatika atiriri gwi thibitari ciana corona marigitari 17 riu ciene eri kana tatu tondu angi othe no matigite wira Njoroge ndina county ithatu haha na ningucigweta ihutitio muno ni uhoro uyu wa mandagitari county ya Marsabit county ya Kakamega na county ya Kiambu. Imagine Kiambu gwitu makiria mandagitari 1,000 na aruti a wira acio angi othe toga nurses ni marikitie kuigamiro thi ni tondu ariri ni mahenirio hinda inene muno ni mathinikire ni manyaririkire muno ona utika bicano ti ya ni ya last year koguo undu wa thibitari ti hindi wanjia last year ino ni thibitari ya Kiambu haria Casualty ta imagine ha Casualty haha no Njoroge tareke guongerere fact ingi jongere fact na nigwenda thirikari ya county ya Kiambu tafadhali muigwe governor wa Matangi igwatu makaya maya guthoma na githungu wanyina na mucoki utaure na gikuyu muroki Kenya ndeke ha muroki wanyina na muroki ni wa gutaura na gikuyu muroki ni muru wa maitu nikyo ndagwita wanyina nau na muroki in Kiambu kuria Kiambu for the last year mwaka ucio rathirire salaries have been delayed constantly ati mwaka ucio rathirire handu ni ha mwaka umwe muhituku riu mishara iturite cerithirio they have been fluctuating from 10 days to 30 days and even beyond a month sometimes even close to 2 months rimo mushara gacare ndaka thiko 10 gathie 30 igathie go nginya riu gakora nginya ni yakinya mieri nginya 2 mundu atari ariho governor wa Matangirora hau riu ni ikaya genuine gucerithirio kwa mushara na mushara wabe tare marariho mushara wa igoto ucoke ningi ni wagire kana ni ucereirwo undu ucio ngi ekwendwa arore maya ni makaya genuine marauga atiriri andu a wira Kiambu ni gukoretwo na non procedural transfers andu marahuro transfer ugo kiundutho kuria Kiambu every Friday no ginya he mundu hayo transfer Njoroge haya ona gutiri ndagitari wiru ucio akaroka ku taigwe no doctor is ever sure where they will be working the following week
reke tuongerere wa Matangi ndeto ingi tokorwo nderitwo governor wa Matangi andu aya marauga atiriri o kiumia ri transfer na hindi yo Njoroge ndwe wina family na tiga ogwo na wina ciana tiga ogwo ungihoro transfer kuringana na watho wa thirikari ri wagire kuheo budget tondu kama ndu transfer taru ura transferirwo more than 40 kilometers acoke arihwo is supposed to be paid at least 1 month basic salary to enable them to move nigetha hote guthama ru hatie tubachara heo twathama na ni wero no nginya uthame na inge matio ati hebe cha wafati uheo cia guthama ya kumbe niguo taru kama ungirutwa ho twarwo na Ikuru to nginya ingeheo mbeca ukuheo mbeca cia mushara waku mweri umwe cia guteithia na gukotithia na guthama riu ni weru atiriri Friday rucine turenda ukarigitane ta thibitari mwirari turenda ukarigitane rari ni kuri rari level 4 one na kwanyu ni kuria Magogoni icio ni kilomita igana ri kindu kwanyu ni kuria Magogoni riu ta njira na nduraheo kanyam kariri guguteithia guthama na tiga ogwo mbeca icio ciagirire guka ni hindi ndaona by the tukamenya guthoma na ithi tukona mawatho yagire uka 3 days before the officer moved to the station they are working at ti wakinya ru Magogoni kana wakinya ru ku Igarari rari ni kwa muithira ni tabatia muigana wa Maria wa muigana ni kirito ria muithira ni rio kameciri githe kawaithira haya kwa Wangari muigana wa muigana ri ungikorwo ni kuo watumwo wira umite Magogoni uguo twauga ri wagirire mbeca icio ke thiko ithatu utari uraingira wira ku ti ati ni wetererwo ati ukinyo gatumirwo reke tuongerere governor kaundu kangi nigetha oe hatua the doctors ne dagitari githinjura complain arauga atiriri doctors are working longer than 40 hours per week temanyire ona yo kama ugirute mathaa 40 gukiremu gocia ni jigagirira inge mutua kumatara no atikena thina ni ndira complain aya ari marauga turaruta wira kazi mingi ya surubu makauga atiriri ni undu wa minoge yo ri to dagitari no mundu ri amwe marathi mageka ma commit suicide mundu akeruta muoyo thibitari yagire ukona dagitari 17 Njoroge ri ina dagitari eri ijuri atiriri tondu ni nyonaga mwaka dagitari makigraduate University of Nairobi ri etiko guthomagirwo dagitari kai mathiaga ku magraduate ni guthi mathia kuruta wira ruraya kana mego ku ni kwandikwo matandikitwo nigetha tondu thibitari ngikorwo tena dagitari eri na ibati ukona dagitari 17 niguo aya ni kuiga magite mirothe tathikiriria dagitari mire na tiritwa riake ri ararutaga wira kuria Kiambu thibitari aruga atia kuma 2022 ri ahorito transfer maita meri atekuheo notithi na atekuheo explanation ndarerwo gitumi uraiga atiriri amenyire kugerera WhatsApp ati ni ahorito transfer kugerera WhatsApp number ya mundu wa uria witagwo riri njahiko ndirakunda kuda hiko tukwirorere okuda hiko twambe turugamio memerekia aya maitugio ni twega muno wanyotoka ni twega tinambere no igwa WhatsApp andikirwo WhatsApp while other time on ritwa riake posting order-ine ikiariririo ni madagitari mwenzake temanyini kama uko leo kidiscuss one ithio ni thio discuss ndwirito nginya kuma rugongo ati ni ratwarwo matemo ni Njoroge ri dagitari marauga atiriri please andu a Kiambu we love you people we really want to care for you but we also want to care for the doctors ni turamuigua andu a Kiambu ni turamuona tumwendete Njoroge no undu ucio ngenure kaka tuongere governor kaundu kangi kuratuika thiini wa county ya Kiambu wa Matangi ni arageria muno uhoro wa empowerment na maundu maria mangi haha hogi mwa mwiri hena gathina governor please kuratuika Kiambu kwina kindu kireto chaotic supervisory management structure urati ndokirorwo nginya ndogwa transfer ciroka o muthenya andu aria mautaira Kiambu ni maranege na governor maratwira ati transfer ciroka every day every Friday ona mundu yakaroka ha undu ucio ungi urakora ma Njoroge na gwariana gitio dagitari ara supervisor ni mundu toyo dagitari mundu toyo horo wogima wa mwere niwe ora supervise na ginya mundu ucio daramenyeka wega no na mundu ucio kana andu acio kende mandikitwo kuo ona dagitari ndambite kwirwo ati ni mugu supervisor ni ngania ni aroka so mundu wothe no athio thibitari uge niwe na atumo ni governor mundu ringi wandikitwo wira wa enforcement no roka kwira dagitari yani mundu ona wetha icitigane haria makuwe no uthie thibitari yothe Kiambu na uge we ora no watumwo ku manage chaotic structure ni guthogothanu how governor please wa Matangi rora ni haramuguithia haya
kwina andu ingi muno nginya makuite ongithi page 3 makuite magakua na njira ya kwiruta muoyo na angi magakua ni stress angi ni depression taru uyu kuratuika akuire no amuona i ne ndirona njamba ino aretwo Sakibe Kal arari kuri account ya Turukana akuire Mande koguo ni bururi mugima tiko mwetu mundu urona mbica-ini no mwiroreri akuire o agicaragia kihoto geke kia mbeca ciao cia miaka 5 Njoroge njuria kiuria tukiuma hau tondu kuria ciuria ni umwe wa mawira maitu ni mukuona ari wega hihi ugima wa mwiri urutwo kwi county ureherwo national government ni national ni ungejuria no na security education na health so because a preserve of the national government nigetha gwakorwo na riri uniformity ya murihire wa mishara na gwakorwo tau ni hinya muno kore mushara wa mwalimu uceritheirio ni hinya kira arimu makona kio ni thina ni kwaga kurihwo mbeca iria maiguani ni ndaiguite ta tukugia na National Health Commission iria riroraga maundu maya mwiroreri ni mukuona ari wega tondu ni inyue murona ruo ugima wa mwiri utunyo magavana unengerwo president unengerwo national government to the page 5 niguo page 5 ni hodi andu ni maraneganire muno uhoro wigie muingi ni raneganire waigua ati thirikari ni enda ku reverse uria Uhuru ekite wa kuga atiriri cia nitikari hagio mbeca cia kigeranio riu thirikari kuhitukira abunge ndu abunge no ni ruhonge rwa thirikari ni maraigire ciringi bilioni 5 na milioni 900 cia igeranio mwaka uko negeranio nyingi muno Njoroge kwena kigeranio kiretwo KPSEA ni mukio kiu KPSEA ni kio kireko ni grade 6 kwena kingi kiretwo KJSEA kiu ni kia grade 9 na tuna KCSE KCSE ya mushore kwori gucia me form kwenda me form 3 ni mwaka uyu ungi niguo tukariki uhoro wa igeranio icio cia mbeca ni iragicokirio na minister ni araina kahinda karitu muno ni araigite atia araigite atiriri na ndamukuote na no ndimukuoti araigite atiribata mwana we thukuru ya private kuri hagirwo kigeranio ni thirikari no gitika ni gwagitika irawe voyo yothe he we kurare hete thina i tuthi karatathi namba 7 ni hodi ni muwe muini wetagwo Samuel Mushoki oekaine ta Samido na andu ingi aria mamwitaga mamwini ndu ari baro wake ruria aigaga ndari mutwe mwega Samido ni umwe wa aini aria meriga guthie kuria kwa Professor Kithure Kindiki kuri muthenya wa Friday Njoroge mweri 23 aini ni mathire kuria Karen na ini acio angi mari Karen gatheti ratwandikira Karango wa Muraya ari Karen Ben Githae Jose Gatutura DJ Faxo Samirogo Martin wa Janet Garuya Junior among others acio agweta ni aini aria moikaine niguo na gatheti ni agweta aria moikaine na ni wega tukamenya gationa kuri aini tutoi na ni aingi muno reke njokere aini acio mari Karen hena Samido ni mwe na ona no ngwira rwimbo rwake rwitagwo ndiri mutwe mwega Karango wa Muraya ene rwimbo mugutire mugwe Ben Githae na rwimbo inite rwitagwo mabataro Jose Gatutura hena rwimbo nyingi muno inite tari mutamuginya mwana muthamaki thio kiumaga airi wa tata arumetiega matiendaga kuonio etio winete ru ni rwake Jose Gatutura Jiroge DJ Faxo ni irete ruboro mugithi mena mundu toka muko Samirogo ndakirite nyingi muno ni wikite magegania tigehota gutariria aya hero ngirwa ihuru rigitwara nyama itihitagia njira Martin wa Janet onake ni wake goco kia Kurino na Garuya Junior among others acio ngiru ni others yes others kwena ingi muno maini moikaine ande tona taruke gwetagwo na Njoroge James ni mena Njogu wa Mebli Motors mekwambia kuhura na Njoroge James no ria mandikitwo ni acio na ndi na facts facts tondu ni gatheti I stand guided thank you tondu ni gatheti yandikite so mundu tari haha ndari haha guided good riu ri magithie ku ni mathire ku muthenya wa Friday na ayo na wiki irathira wiki thiru kumaria mari ku thiru tondu mari ku mweri 30 okay matuko marakate guthie riu Njoroge ri muthenya 23 ti 30 muthenya ucio wa Friday mauma kou ri Samido ri ni athire handu koina rwimbo athie koina ri ni agikorire revelers na ndora makoragwo kirafu aria mathiaga kirafu gwika atia gwikenia it's an entertainment joint yes andu mathia kirafu gwikenia kirafu mundu athia kurakara ni wega riu thiko ici heina irafu imwe wathie kuo wi muini ri revelers makajia gukwira one time
one term. Uini oria marenda. One term ne kiugo gekeretwo hinya muingi muno ni uria wari deputy president Rigathi wa Gachagua uria wahagurirwo kuma gitini kiu mweri wa 10 mwaka muthiru. Ni undu wa mundu toy. Ni he mundu toy. He mundu by the way ndukana simate ndothe ni moy. He mundu toy. Ni akoretwo ni akoretwo akĩaria uhoro wa one term. Arumiriri ake makoerera uhoro cio wa one term. One term na njira nguhi gatheti rauga ni riri is a corruption of the phrase one term which has become a popular rallying call by President William Ruto's political competitors. Andira marahurana Ruto ni maraiga uhoro cio wa one term. Riu Samidwe haria haria stage yake inare. Andu aria makire ku makeja kumwira ke uga one term na ake agikimioerera. We? Gocokete gugathia atia ngwenda gukinya hau nigetha uture hau hangi. Shortly after this video of Mr. Samido on stage reached the desk of police chiefs at the National Police Headquarters. Kinya hau ihinda nyinyi thutha wa video iyo ya akina one term kuria kirabu video ya Samido igikinya metha-ini ya anene a security anene a borithi kuria National Police Service tondu Samido akoragwo eke nitukuruganirwo hau. Samido ni muthigari. Ni muthigari. Ni muini na ni muthigari. Continue. Haya. Headquarters at Jogonati Vigilante, Jogo House, where the matter of the officer of the law seemingly in a situation where the government was being roundly castigated was discussed. Taura hau. Kukiajia ko discuss watiriri. Thirikari iranyururio na wewe muthigari na we muthirikari. Thirikari iranyururio we hau. Anu orahuthirwo kumenyururia na we muthirikari. Haya, undu ucio wacirwo muno kigatha njugero igate atathi hau hakigatha. By Monday. Yes. May 18th, the police chiefs had started taking action on Mr. Samido. Mweri 18 ni yo. Kare kabere. Asha, kare kabere na tathiite gwa Karen. Gwekinya mweri 18 kigatha njuge utararigwo ri. Arauga anene a borithi ni macemanirie na magitua itua. Rira mekwera Samido na itua rigituo ate Samido ni ekuthamio. Ni ekuhoro transfer aime guku central. Athie akaethage nyamu cia iuo. Mahiu. Akahuranage na aici a mahiu. One. Aici a mahiu kuria girigiri. Nio metagwo anti-stock theft unit. Atumwo ku. Na gutumwo kwa keri. Ni kuherithio. It is not tire ya kwirwa ati ni wikite wega. Ti promotion. Tondu muafitha wa borithi ni mugirie ni mawatho ma borithi to engage in any political activity and you are required we muthigari thikiriria to remain apolitical. Ugigakorwo we muthigari kana urutaga wira gwa thirikari we muhinge ndungiaria maundu moru ma thirikari ri urarutira wira. You have to be loyal to the government of the day. Agikoi government officer. Yes. Henya mu masainaga niguo gathetie ruga Njoroge. Samido ni akirokete. Na korati katiriri ni aroga kindu gitagwa tiriri service standing orders SSO ni kuri mawatho maria makoragwo makiruta kwa thigari kana mateithagiriria mundu akirutira kwa borithi kana kwa thigari kana kwa honge cio gitiri kana kwa thirikari he maundu tangiuga. Andu a gatheti ni maramwethire no araugire handu atangiaria. Koguo aramera ntukwaria thutha-ini thutha ucio ndanacoka kumoera thimu. Ona gatheti ni rageririe gukinyira munini wa borithi munini wa munene wa borithi tagwo Masengeli ndina munyititwo Gilbert Masengeli. Riu ri maya nimo makinya maria Samido angioerwo. Hena ikinya riu ria guthamio gutwarwo ku gwathana na mahiu. Hena kudimotwo kuharurukio ngathi akoragwo eki gwa borithi. Dia koragwo dia head opposition iriko. Aya. Dia ni wa gikiro kiriko. No jori dia jeri niyo. Jeri ndugitwire Samido akoragwo eki gwa borithi. Aya no ahurwo fine kana heo mukana akanio kana ahurwo fine kana afutwo. Riu ri Njoroge ri aini mathie kwa Mheshimiwa Kindiki. Professor Kindiki. Na Kindiki ni deputy president. Yes. Etiguo. Yes. Koguo guthi gwake gutingiatumire mekora na thina. Aini mathie kwa Kindiki ri ni marokirirwo muno. Tondu Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua uria wari deputy president Kindiki atanoka. Aroerire aini acio ni mwakunyanira ruriri. Na nyimbo cianyu itiga uthikiririo. Na mutigathiage kuina na kuria murithia kuina mwanjia kuina andu makoima. Na eneirafu matikamuheage wira. You should stop booking performances by the musicians. Na inywe aria muthikagiria nyimbo cio aramera mumururuke page ine cia andu acio cia social media. Imagine andu ta Kero nio marerwo
ate mutikabuke ki aini aya matigoke kuina irabu cianyu. Professor Kindiki ni ateteire aini na kuga mathiete kuri we magetha uteithio kuma kuri thirikari iria ikuo, tondu aini ni makoretwo makinyarirwo na matuko maingi thiini wa industry no yao ya creative, na thirikari no yende kuona kwina fair compensation kuri aini. Tiwamwe nginya hau Njoroge. He mundu etagwo Dennis Itumbe cousin ya Mase ciarutaga wira kuria State House, arauga atiriri, Kenyan musicians are not your personal choir. Taura hau wanyina na Muroki. Aini aitoti akuinagira kwaya ya mundu umwe. Thie na mbere. Mr. Gachagua ni woreru. Kaja duetwo Mr. Gachagua. Mr. Gachagua. Thie na mbere. You do not own their voices. Ate? You do not own their voices. Tiwe mwene mugambo wao. Their choices or their conviction. Okura magenda guthi kuina kana kuria magitwo gutiri kundu ngimudogi kama tigathi. Tacokera ciugo icio cia Dennis Itumbe kuri rigathe wa Gachagua. Kenyan musicians are not your personal choir, Mr. Gachagua. You do not own their voices. These are facts. Facts. Their choices or their conviction. Magiwa mekora guthi kuinira Kamau. Magera guthi kuinira by the way muini no athi gwa Kindiki hwaini. Na rucio rucio ni athi gwa Gachagua na okiathie kwa Ruto na muthenya ucio ngimuone kanitha-ini kana kure tondu wira ni wira wake. Itiguo? Neguo. Tuthi page 14. Page 14 ndakete dikahora Kenyo kia Ngai ni ndirakwenyeria wanyina na Muroki tuguthi ukahora ni hodi magavana ri tiakeno niki kia Maria tondu hindi ya Uhuru ri ni kwari ministry ya devolution ni muririkanaga na thirikari ya mbere ya Uhuru ri devolution yari na governor wa Kirinyaga yari ministry of devolution ni kwari Anne Waiguru ndaririkana hende Waiguru alikuwa devolution hende Mwangi wa Kĩũnjũrĩ Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ wanake ahetwo devolution President Ruto kari ni heririe ministry yo ya devolution riu magavana maruga icokio mariga ministry ya gicokio ni kota kurora maundu mao governors maundu ma county kunyitithani counties na thirikari nene undu ucio ngimarauga atiriri marekererio maranagiria na donors directly tari kwi mbeca itumagwo ni World Bank cia donations na ndiregua gukoragwo na mbeca nyingi tari World Bank irakigirira 20 billion ni World Bank ni yakaga tutauni tuni ni muona huko ni gukora tari yake ni nginya keno gwakitwo wega muno nginya farafara kando ogitwiri hau ni ukora he ciringi ya World Bank igereyo farafara tugitwo Kiambu town tugekirwo no World Bank no ru governor agithie kwanirira kuga ute heo ria kuthagwo heria guoko hau tondu thirikari nene no irenda no neta kuri irio cia mwana thirikari mutikireke governor makine gotufeca tu ni ta kuria tuirio twa mwana hau ndurenda mwana arume thirikari nene ina mbia nyingi na kuingi mutireke governor moe tutu twa donors ndanyita beca ruru akireta rututu ruitiki ruria rwa Lazaro tubeca tunini thirikari nene itindanirira na tuo mutireke governor moe tutu marehe kuria matu empower na tuo page 16 irauga ata ni uhoro wa Kibaki uhoro wa mutigaire president wa kana wa bũrũri wa Kenya witagwo Emilio Mwai wa Kibaki ni president wa kana wa gatatu ari president wa gatatu wa mbere ni Jomo Kenyatta wa kere ni Daniel Moi wa gatatu ni Mwai Kibaki rikora tikatiriri kuna cira urari igoti-ini we wigi uhoro wa mundu muratwarite family ino igoti-ini akenda kuga ni wa family yo atikirio aikirwo wili-ini ni family na iraigire atia wabetare kwena ciana two other individuals there are two other individuals claiming to be former president's children rumo kaari family iraigire na nyine niguo murenda tukuga family tikatumwire tonga wa baba itu mukiona kira murakinyira hatire ate Moi wa Kibaki atigire utonga wa milioni 50 ka hatheka neke 50 dikuga hii kanasha no family yao ni iraiga ki ayerauga atiriri baba atutigeire indo cia 50 million oyo githe ti Jude oyo ono mwana wa Kibaki yetawa Jude mwana wa president oyo tawo Jude riu ri Kibaki akuire 2022 ni kirega tumagwire ayo ni miaka 3 akuire 2022 ni hindi miaka 3 irathira akuire hindi ya covid haya riu Kibaki ri
the value of Kibaki's wealth has over the years remained a mystery because in the will, which is part of the court filings, he did not list specific properties. Yes. Daugire kina na. Kama gatrere kama utaro no brought yakwera iharia tano jori brought Central Business District. Brought yakwera iharia CBD. Ya kangethe. Brought ira kuria magumu haria town ya Mubi. Brought ira hana nona ni waiga riwe ni maji ya gwika mathafu makaiga atiriri. Ugika variation ya brought ira magumu. Iria ikona iria ngiranjirire ikaithatu iria ciega tondu. Iyo ciothe watukania. Ikaithatu iria watukania tutamenya ni ciga. Ukibake ndaugire specific. Acha. Ukogwa riwe family yake ngiga ni 50 ri. Na ni maraiga ni 50 tondu there are two other individuals. Mokita makaiga ni marenda. Ni mokita makwana one ciana cia mutigaire by President Kibaki. Tondu Kibaki na mutumia wake Lucere mari na ciana inya. Mari na mwana wetagwo Wanjiko oyo Jude. Ni mari na mwana wetagwo James Mark Kibaki. Ni oyo Jimmy. Ni mari mwana wetagwo Jimmy no James ni ryo Jimmy okay cio ni wekaine muno. Ni mari mwana wetagwo David Kagai. Na Githinji. Ni mari Githinji Andrew Githinji. Ni mari mkwe mwana wetagwo Githinji. Acio iti ciana inya. Riu hena inge igire ciokete kogana ithuĩ ri turi amuci uriku. Riu nikio kwina cira. Riu ciana ici inya cia Moi wa Kibaki na mutumia wake Lucy Mahuro kihoro atongoretwo wega matuteithirie muno acio ri. Mokete makoge ithuĩ kanyamu karia papa atigire ni milioni 50. Ya, hati kitu kile. Makararia iko niguo marakiuga. No kuratuika Kibaki was a billionaire. Was a billionaire. Ithu gwatika atiriri. Utonga wa undu utonga wake ndwike ni tondu da specifyaga. Kumbe mahura biashara na Matiba. Kenneth Matiba, mari business partners. Mahura biashara na Chris Kerofe. Mahura biashara na mundu wetagwo Joseph Githinji. Githinji ni ndamuona. Ari mubuge wa Tetoi. Na mundu wetagwo Charles Mwangi Gathuri. Na ne kambuni nyinge. Etika ndakwira ciringi 50 ni nini. Cianyiha. Ciringi 50 ri tutikwenda kwaria. Cianyiha. Cio ni cianyiha. Ekiria kirorio haria ndakinya hotokinya parenting. Page parenting would you circumcise your son at birth? Nikurati katiriri wa mbere ni kwambite gwa thuthurio ni athuthuria ugima mwiri atiriri mundurume kurua ni kumuteithagiriria muno gukorwo na utheru na kugia na mirimo ya penile kana yake gakia mundurume ni rwaraga no rikuroria atiriri ni kiuria kirorio haha no ruithie kana gaku gaciarwo hindi agaciarwo ri ni ugakoga itheco janjo ici ri no ukaruithie ungithi page wengi page 2 ni gucokerio kiuria kiu no. So kiuria gacokia atia ha iguru. There is no ideal age to get the cat. Gutire ndutagiruithia mwana kuringana na marigitari no taruithio kuringana na undu ritu wa gwikunyona atiriri ciana irithagio ciarikia kigererio gia primary cigithie secondary nambe athi haria rugirine athugume moneke makinya niguo ru akinye agerire kuruithio tondu no ni aronania ru hene oingihire moneke athuguma maikia nginya ha haya Luko na karuka gerio ni gakiario. Tathoma kiuria kirorio page no kiuria tu guthoma. Why is my mom dating men my age? Kiu ni kiuria kiega. Ni kiuria ndronio kiaririo ni wa kiama guku Inoro hwaini. Ati airitu ni maratunywo boyfriends ni amami wa. Haya ene guthukire. Wakora muiretu. Boyfriend yake ri. Threati nene ti boyfriend iria ingi. Ati girlfriend ile ingi kumutunya muthuri ni mami wao kana atumia ari karia mamu wao mamu ne maratunya tuire tutoto boyfriend ciao Kamaru ni nire rwimbo rwetagwo riri ukandirikania nguthakire sade thino ina thahu ina thahu aina gako gatiriri nyina kendia ndimo ni arendia mashungwa Karuri kengwire thino eri na thahu haya ndiko kimenyete riki kiinagirwo na rugwa ni mitugo nyina arendia ndimu na kemore akendia mashungwa ri ni maratunyana no kugura no kuria ego nyina arendia ndimu na gakendia na mwari mashungwa na mwari arendia mashungwa ndanyita no kiu ni kiguko kihithe muno tathie page 4 wona ni kigituma mundu miokire gutukagira rucini mareke emenya gitumi wa mbere rambling stomach ndege huta mundu ni gwa gukira ti mundu mwitaga ni ngaragu haya by the heka ndona haha na ndana ekora why a hungry man is
an angry man kaingĩ mũndũ me ona mũhotu nĩ arakara ngana mũndũ ona kana mũndũ arakarite biũ nginya gũkũ mitandao-inĩ tambia mũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩte mũndũ ndaĩkĩte arakũrakarĩra na nĩ kũrĩa atarĩ areka atĩa atarĩ ararĩa by the way ona ũngĩinũka mũciĩ ũkore gũtirĩ irio kana nĩ hĩndĩ irarugwo na mũhũti ũcio nĩ ũndũ wa mbere atĩ mũndũ kũhũta nĩ gũtũmaga mũndũrũme okĩre tene ta rĩu ũrĩa agĩũkĩrire gĩcũkĩ wa Terminal 1 niĩ na gĩũka ndagĩũkania na gacina gacina nĩ kũmenya ũndore maũndũ mamwe tũnjĩre gacina wa accounts nĩkĩ agĩkorwo nakĩo kĩa mbere no ndigũcia nĩ kũhũta kũhũta ca gacina ti mũhũti wa kerĩ nĩ beeping sound of electricity meter token igwĩtana ndigũcira gwa gacina ti token ona mbũrũ ona mũthuri ũrĩa wĩtagwo mbũrũ ndagĩkorwo na ndahotu Peter Mbũrũ na twamwĩrire tondũ nĩũkinyĩtie mĩaka ya kũheo mbeca cia andũ akũrũ tutikana kuonera raini-inĩ by the Mbũrũ akona ngũrũwe ũgĩthiĩ gwake kũrĩa nĩ ũrĩ ndwara ngũrũwe 100 nĩ ũrĩ ndwara rĩu koguo ũcio ti ndorokire nĩ sound ya electricity meter haya changing sound of the landlord's padlock ona Mbũrũ na gacina hau matirĩ ho me haha incessant alerts from debt collectors nuno makorwo hau koguo mũndũrũme okĩragio maũndũ mana marĩa matũmaga mũndũrũme ateng'ere mũno rĩ nĩ agĩigua nĩ mũhũtu wa kerĩ nĩ ũhoro nĩ etagwo mũndũrũme nĩ athire inegene rĩa token no kanyamũ kagamba mũndũrũme nĩ anogagio nĩko na ũhoro wa gũcenjerio kuburi nĩ mwene nyũmba na ya gatatũ rĩ na ya kana nĩ ũhoro ũcio wa andũ maragwĩtia thirĩ wao reke tũrĩkie na page 25 tũmere ũhoro wa Mombasa Nairobi highway barabara ĩno nĩ irakwo kilomita 444 na ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 455 o kilomita bilioni aca ti kilomita bilioni ndona atĩrĩrĩ some 129 billion will go to acquiring land mĩgũnda ĩrĩa ibara-inĩ ĩyo tondũ bara ĩrakwo kĩnene koguo he mĩgũnda ĩkuoywo koguo hena ciringi igana rĩa 29 bilioni cikũhũthĩka hau cia kũrĩha andũ arĩa mĩgũnda yayo ĩkũhũthĩrwo icio ingĩ ciothe ihũthĩke gwaka bara ĩno na ĩrakwo ĩtwo Usahihi Expressway Limited na ĩrakwo nĩ Americans ĩyo ndĩrakwo nĩ China aca ĩrakwo nĩ Mũamerica na ti mbeca citu ekũhũthĩra arohũthĩra kĩndũ gĩtagwo PPP nĩguo P thatũ public private partnership nĩ thirikari kũnyitanĩra na andũ kĩũmbe gwaka barabara ĩyo na megũcoka matũrĩhie toro kwa ihinda rĩa mĩaka 30 marĩkia kwĩrĩha thutha wa 30 years thirikari ĩrĩa ĩgakorwo kuo ĩneyo barabara 30 years kuma rĩu tũgakorwo 30 years tũgakorwo twĩtĩkĩte tũgakorwo niĩ ngakorwo hana rĩrĩ mĩaka 30 kuma rĩu mbere ya Mbũrũ hanini ngakorwo ta rĩrĩ mheshimiwa Ida Kalonzo kana mheshimiwa Maina Kamanda ngakorwo hana ũguo 30 years from now koguo nĩ ithuĩ twakorwo hĩndĩ ĩyo tũgĩathana senior elders nĩ ithuĩ tũkoigaga nĩguo tũgacokerio bara kuma kwĩ Mũamerica arauga atĩrĩrĩ Njoroge nĩ egũtwakĩra bara ĩno wega mũno tondũ nĩ gũkorwo nginya nĩ mekweherera kwa nyamũ nĩ matwarĩte riboti ciao kwa NEMA na akauga wona kabara ĩno rĩ thaa ici gũthiĩ Mombasa rĩ ũthiaga na mathaa 10 yathondekwo barabara ĩno ĩgũtuĩka nĩ ũkũhũthĩrio mũthiĩre ũcio wa mathaa 10 ũtuĩke mathaa 4 ũcoke nĩ ũgũsave maguta na 30%. no rĩu kĩrĩa kĩrangenia Kamau nĩ mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩgũkorwo reke ngwĩre no nĩ SGR ndĩthondekaga mĩeke ya mawĩra bara no ĩno barabara ĩgũthondeka mĩeke mĩingĩ ta rĩu rĩ ĩgwakwo 12 highway exits linking it to existing townships na nĩ gũgwakwo city ithatũ nona kuma Mombasa kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa hegũka city ingĩ ithatũ tarata rũ ngima Nairobi ũhĩtũkaga Mũrang'a ũkahĩtũka Thĩka ũthiĩte ũguo taũni ta icio tũigĩrĩre mũno ũcio nĩwe ĩgĩakwo gũkũhũthĩka mũthanga ũigana atĩa rori 100 rĩ kĩndũ rori 100 rĩa 22 mũthanga ũcio kuma kũ umaga kũ Ikamba-inĩ Ikamba nĩ mũgũtũhe kũ njũĩ icio ciaku nĩ mũgũtũhe tũheana nĩ kwendia mũthanga rori 100 nĩ tũgũre kĩrori tũgũre kĩrori tũheane kũ ndĩreciria atĩrĩrĩ mũndũ athiĩ arore rũĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ angorwo nĩ mũhavestaga mũthanga rĩ mũkaiga kando ona mwendia mũnini ũcio mũkaiga kĩ batherĩ hau no kana rĩciria rĩega rĩ no thigũre mũgũnda-inĩ na mũthanga tũngĩthiĩ na gũkũ
ikamba-inĩ rĩ twethe handũ thĩinĩ ĩka 5 rĩ hena mũthanga rĩ kana ũthiĩ ũgũre kamũgũnda kena ihiga ihiga rĩngĩthĩo na kagoto ũigĩrĩre rĩ ithe hati mbeca na maranjia Januari ona ningĩ no wone mũgũnda wanjĩrĩ kũgĩraga mũthanga ũkĩwĩitaga hau wanyita wĩitaga mũthanga ha aya magĩũka rĩ tondũ ũkona goro magĩũka magakwa kĩrĩma kĩa mũthanga kĩrĩma kĩihũrĩte ta tuge rĩrĩ rori igĩrĩ nyita rori cia mũthanga ta 10,000 uiga hau tondũ kũrenda rori 100 rĩa kĩndũ tukona kĩrĩma kĩa mũthanga hau nĩ kũrehe tukwanji kũrehe hau na no security tũgathana kamaigana na marorage aya magĩũka rĩ nĩ ithuĩ makamba kũgũrĩra ona matikĩra gũtina magĩthirwo uyu mũthanga ũrĩa mũtune mwega ũtuonaguo hau Ai kama gwa kĩrĩa idea toima tondũ twathiĩ mahoya-inĩ rĩ tũrathiĩ mahoya-inĩ ũmũthĩ rĩ ũndirikanie tuikare thĩ twĩke feasibility study na tũcarie partners ureke ndongori ũhoro ũyũ twethe partners nĩ handĩ hau ũhoro-inĩ ũrĩkũ Bishop Mwai Njoka Gĩthũngũri Dairies Magunas Mashaha Mezi na kũingĩra kĩama kĩu milioni o mũndũ ambe arehe 1 million tugure mũgũnda na tumunye na twenje mũthanga na tuone na mũthanga tuirige na twandike ona kuthi kugura riu na kuthini kugira tukirehaga ha muthungu ya guka gwa kare tumure mũthanga nĩ ũrĩa tungĩaka atĩrĩrĩ tungĩacaria kĩ hakuhĩ Mombasa Road na harĩ kĩanda rĩu tuita mũthanga witũ nĩ ho ngũkwĩraga ĩkata 5 tikĩya harenda mũgũnda mũthanga ũcio ũkorwo wĩtagwo ini na wirigirwo orangagirwo na ti Mombasa ikethia kĩanda wa kũrĩa Kibwezi na kuu ona na kũkĩanda ona ikũrũka tu fareno nĩ nene nanyita wethe mũgũnda thĩinĩ ĩka cigana 5 na marori magĩrage rĩu kũrĩa rũĩ makĩrehaga wewe akĩoga baraka weke gabara kega mũno karori kĩngĩingĩra ũcoke make sure nĩ waheana kĩa kũwĩra nĩgetha matikarehe ma pressure makororagire kororagire ici nĩ mbia bilioni ici 455 rĩ fareno ĩkĩrĩka na mĩaka ĩyo kũrĩa ya mũthanga na tiniroka nĩ track load koguo na nokoti tata nĩ kĩrori kĩrĩa kĩnene rĩ rori 122 rĩ mũtingĩnina wewe ũngĩona 2,000 rori 2,000 kĩrĩ sawa akoti ũguo rĩ rori ĩmwe ya mũthanga rĩ tata rĩ yuma kĩndũ 33 ona ũngĩonaga 5,000 hau rĩ kĩrĩ njega alafu twĩke atĩrĩrĩ twethe tũthimi twa tuoritũ ndakwĩrĩte kau nona tũthimi tuoritũ tũtũigana hau rori ciroka rĩ cigathimĩra na kũrĩa harĩa ethimĩrwo harĩa getha ona mũthũngũ nĩ ekũmenya atĩ rori ĩyo nĩ ĩrakinyĩtie tani iria ciagĩrĩire ini rĩu haha harĩ kĩngũrĩ haha gĩkũyũ mbeca rĩu ciĩ gũkũ rĩu gũkũ nĩkuo mbia cia rorio Mombasa Nairobi highway gũkũ nĩkuo tonga wathiĩ indo cia rorio gũkũ hau kĩanda rĩ hau kandorĩ hena ũhoro wa kĩeha mũno wao ningĩ nona kũrĩa Nyĩrĩ no arikana mũndũrũme andũ a Nyĩrĩ marenda maheo kanya mamũgeithie nĩ ndona na nĩ meraga borithi atĩrĩrĩ woi tafadhali thigari tũtirĩ na thĩna na kũnyita mũndũ ũyũ kĩmaramari no reke itũmũhe tũgeithie ndagĩka ici igĩrĩ mũndũ ũrĩa ũranyitire kairĩtu aroraga na arathika na kũratuĩka nĩ akanyitire kĩa hinya acoka agathika gwake nyũmba rĩu kĩrĩa kĩrangenia rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo CCTV nĩyo ĩramuonire nĩ ĩronanirie wega nĩ we wekĩte ũguo mundu ucio aretwo Masha page 25 ha kona-inĩ he andũ handĩke wega mũno aretwo Masha na kũratuĩka arĩtwa rĩa arata mega arata kwega me marĩtwa mega ũguo Masha nĩ mathũka aretwo Masha nĩ mathũkirio rĩtwa nĩ mũndũ gwĩtwo Masha na nyitire kairĩtu karetwo Tamara kaharĩa wĩtemere kambira kĩaga mĩeri ĩna na family kĩanjia gũcaria mwana wao thikũ inya mwana magĩte mwana rĩu nĩguo maracokire their efforts bore no fruits until Sunday when CCTV footage from a shop near the market revealed her last known movements. According to Nyeri Town Sub-County Police Commander etagwo Andrew Mugo mũnene wa borithi kũrĩa Nyeri etagwo Mugo geithĩka, the footage showed the minor walking with a man who is familiar face at the market. Video ĩronania wega mũno kana kau kena mũndũrũme ũcio na nĩ aramenyekana no ĩkaine mũno kũu thoko-inĩ ta Masha na rangio ciũria na ndigu cia interrogation tikũrio ciũria nĩ kũhũngwo mahũri nĩ kũhũngwo igwe after interrogations kũratuĩka atĩrĩrĩ he led officers to his house in Wĩtemere nĩ ũkũĩ wega nĩ Nyeri town Wĩtemere ndĩ kũĩ wega kwĩ majengo na Wĩtemere no na Nyeri town nĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ Kĩng'ong'o ta njĩra ũgĩthiĩ rĩrĩ kũndũ ngĩmenya mũno rĩ ndĩ Nyeri nĩ ngĩthiĩ rĩrĩ ngĩthiĩ na gũkũ Marwa kana ngĩthiĩ rĩrĩ Tetu ona rĩu ũgĩthiĩ na Tetu aca rĩu Nyeri town
guko ni Nyeri town marwa ndukihitukire ndukihitukire marwa tene woka waitoka kwa wa Mbogo Chifu waikurukira haria mukaro wa Bata rukenja kuona Nyeri town ri ukenja kuona Nyeri town ri he Farestonje na kuthutha wa thoko na kuria thutha ri ni guthii ukore witemere na majengo na kuthutha nigo ndirakoria atiriri nona no hituka mukao uyu witagwo mukao munene Raino kuhituka hoiti Raino ni na thutha tana kinya na Raino wingira na kuthutha ri nona kwa gavana na kuthutha fiu na kuthutha fiu tana ringa rwiri ni ukora kudutagwo gutama kwa witemere ni na kuo guo riu athiri agithika mwiri ucio kuu thutha wa kwagania mwana ucio ekirite ikunia rukira kiagenia ni CCTV no reke kure uhoro wa tabire Nyeri town ta mwaki wa nyeki riu andu mathire nginya borithi makiwa tunei mundu ucio maiga gatiriro na tutiraga ni mumunyitira ni mwikirega ni kumunyitai tuhindeke igiri tutwarie nake no matingetekeria borithi matingetekeria ndio wa watho reke tuikirie kidogo na rikana tuko tukikeria kwaraniria na ndikitwa mohoro kuma kundu gwitagwo kuria Safari Park kuria na ici bishora ni cia njira ya imwe kwa imwe kuma kule mwana wa Safari Park kuruka na mahoya ma kibũrũri mahoya matagabanagio ni bunge ya bũrũri ni mabanga mahoya maya ugo ndagiko yothe no tukorwo tugithie kuo nigetha tukurehere umemerekia ucio wa imwe kwa imwe wa mahoya ma bũrũri na mambĩrĩrie hindi ya wathani wa president Mwai wa Kibaki ni turacokeria thutha kaire gatarisho na ngathĩti ĩrĩkũ na The Standard. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ene zekire tena thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
ruka mau ni ndona riu tukwendete gukorwo tugithii ngatheti-ini ya The Standard na tutikomithie tondu tugutwara mwiroreri imwe kwa nginya kuria Safari Park tugutanyaga uhoro kwanjia kindu thaa 2 tigitie president agikinya ni akinya na ari gukinya atiri undu ungi na nginya ngiheo gitio giake niwe mutongoria wa bururi tungiaka undu kana time ingi ya gucoka haha ri tungiaka time ingi ya gucoka haha ri mwiroreri ri ni turakwira ni wega muno ni ndu wa kumuramura ngatheti hamwe na ini neguo ni rucini rwega kama icokete ku tondu na mbica ni turacokerio ri he mundu anjira atiriri mugithie kuigirira kuria mwena wa ikamba-ini tukamatige tutikomutigana no nginya athurimwo amenyeke ni Kanyoni Muthembao na nie ni chairman wa kamiti ya guthurima neni guthurima ni aturaigirira nao koguo neni gukorwo ndi chairman wa kamiti ya guthurima aigithia aria marenda tunyitanire guthie wakamira tuthiite kuria ri ngatheti ya The Standard iratwira atiriri ati gwatwira ngio ri ni kuroneka ni mugambo turathondeka ni to mugambo atwika sawa no guthie toguthie koguo mundu akirigwo ni kitu taramera mugambo watwika sawa ri no kurengwo tukurengwo koguo ona miroro tutikora kanya kwira bai no ngatheti ya The Standard ni iratwira atiriri ati we kuratwika thirikari ya Kenya ni irahutania no horo wa riri wa andu ya America iratwira ni itoi kana militia aria maragagia bururi wa kuria bururi wa Sudan metagwo RSF na matongoragio ni mundu etagwo Hemeti na hindi mo deputy president hindi ore gatho agacagwo ni aririe ndeto ici na kuratwika ati andu acio maragereria matharaita guku gwitu magitwarwo kuria Sudan kiharo gitu kia JKIA nikio kirahuthika na andu aya kuratwika ni maragera ngero cia kimumu cia uragani na maundu moru muno me magigi kuria kwa bururi wa Sudan turametigire mahuthire kiharo gitu niki matithie na kuu nikiuria kiega boria wa githinji reke tweterere andu maturehere kiria ri tatuthi page 2 ngatheti na reke tweterere aja kuma Keren ya kiuria kiboria aja ni kuma Keren page 2 borithi muratagwo ugitwo Douglas Kanja ri ni mutindike arerwa atiriri unyita Gachagua niguo ngatheti yandikite anyitwo niki tondu muthenya wa ira kuria muthenya wa Jumatatu na ira abunge matinda makiaria na makaiga ni megwita Kanja nigetha I explain kira kigiretie Gachagua president wake wa bururi anyitwo nigugite ndendiraga na facts jeheria emotions no joria atiriri na nikiuria ngoria rigathe wa Gachagua kinyitagwo ri aria angi manaria togu arari ni manyititwo ni mahungitwo mahuri na nikiuria ndori tare na uru nigetha manyite rigathiri acio angi wao atia aria makoretwo makiaria ginya rigathe wa Gachagua gakinyo nake ni agukiaria joke joria atiriri Njoroge ni atia Gachagua oigire utari woiguo no kuratika atiriri kurigana na gathiti ria yandikitwo kuratika ati na rais aitia andu gathiti ria yandikite na gacoka kaiga atiriri taru mutongoria wa aria anini mbunge-ini ya bururi ri araugire atiriri ati miario ya Gachagua ri ni ugwati hari thayo wa bururi na nikio etitwo ni NCIC ino eroraga horo wa tongoria miario ria mararia na ni agite guthie riu nikio Kanja arerwo umunyite Ruira abunge kuria bunge-ini ya bururi ni magwetetwo haha aria mararagia na matinaria miario ya thayo kuri Gachagua na ru marakiuga ati ni megutigirira ati ni megwita Douglas Kanja munene wa borithi ati oke ataririe kire kigiretie nginyagia riu mundu gwitwo Gachagua akorwo anyititwo riu kama ututigukiria hau niguo kwa nginya kuria mwena wa Safari Park kuria kwina mahoya ma bururi mana maharagirio ni bunge ya bururi mari makuhoera bururi tugiya kwina na ringi tidia wega asante viongozi wote waaliko mabibi na